maria da da kihota gũthiĩ gakigatha haha na haha ni tukumona me haha thi me haha me haha machine na bisa ori onacio bisa de nacio na ni twarikanirite ni nguthiĩ na kamera nigetha ndigire muiretu uria ndagithire ati ni kugura na ndagithie ni ndakiamukirirwo wega he muiretu iho muiretu ucio no nda ndageririe ku connect nake nigetha hote kuingira kundu ku na rĩrĩa ndaingĩrire ũguo rĩ mũirĩtu mũirĩtu ũrĩa ndakĩneirwo nĩgetha ndĩgĩthiĩ nake rĩ na reke ngwĩre mũthuri ũcio rĩ batha ũyũ gwĩtwo Bosco rĩ mwana ndegwa ona ndakinyĩte o handũ ngona ona niĩ ta ingĩkĩamba gũkĩĩbanga tondũ ena airĩtu athaka kĩrorerwa ĩ airĩtu arĩa nĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa gwĩbangaga getha airĩtu athaka thakatha na nĩ ndacokire ngĩmenya atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrathiĩ nginya atongoria amwe aitũ a thirikari ĩ tondũ nginya ona ndĩkĩrĩ na information kũrĩ abunge kathaa mathiaga kũndũ kũu kũrĩ na nene a thirikari a ma OCS mathiaga kũndũ kũu kuga nĩ ambakĩtwo nĩ anene acio amwe a thirikari ĩ arĩa mathiaga kũu o ta ũrĩa ũiguaga koinange anene amwe nĩ mathiaga koinange rĩ aingĩ morĩire kũu na nĩ ũraigua taramagweta ta maramũhe support rĩngĩ ndũĩ airĩtu acio thaka aingĩ mationekaga oro ũguo ũhoro ũcio ndimenyete ndimenyete ũhoro wa support kana nĩ arasupportwo nĩ oĩ no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũgeria gũtuĩria na rĩu kamera itũ ĩrĩa ndathire nayo rĩ nĩ ndahotire gũtigĩra mũirĩtu ũcio na nĩ mũirĩtu very cooperative na akĩnjĩra nĩ ekũndeithia kũhũra tũbica nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ ona mũmbunge ũyũ kana mũnene ũyũ ũkaga kũu rĩ tũhote kuona mbica ĩyo na rĩu kamera ĩyo ĩrĩ on the ground gwĩcia nĩ ũtuĩte wĩra mwega nĩ thiĩte ngeretie na rĩu gũkĩringana na the move ĩrĩa ũgũkĩnjĩra kuma haha tũgũthiĩ hanarĩ ona kĩũria kĩrĩa ingĩenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda tu involve police officers thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mau kana ngwĩciragia nĩ wega ongĩthiaga na mbere na ũtuĩria wakwa rĩ towards the end rĩ nĩ ngwĩciragia nĩ wega tũhũthĩre ona thigari nĩgetha tũhote kũnyita mũndũ ũyũ nĩgetha ona kesi itũ ĩkorwo na ũritũ mwega ngorwo ndeka investigation nja ona ndĩgakorwo atĩ ndũĩ rĩngĩ no akorwo nake ena enforcement yake no tũthiĩ kuo ningĩ matũhũre ũguo twethe borithi ndĩna contact nginya cia mũndũ ũmwe o kũu na njĩra ciakwa nĩ ngeretie gwetha nginya contact cia aciari amwe a ciana iria ciĩ kũu na nĩ ndonire na airĩtu some of them nĩ underage amwe angĩ nĩ a little bit mature koguo ngeciria nĩ araruta wĩra ũtarĩ mwega tondũ airĩtu acio nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega na it comes a time nginya rĩmwe ũkona mũirĩtu nĩ arahũthĩrwo ta mũthenya ũmwe maita ta mana ona mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ nĩ mbeca nĩ athũkũma mbeca nyingĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrathũkia ciana cia andũ na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ ũkoretwo warĩtie na mũciari ũmwe hihi ndihotete gũkinyĩra aciari first of all ndĩrenda kwamba gwĩka ũtuĩria in that compound na rĩu ngũthiĩ o ũguo ta customer wao tondũ ndonire customer ona ingĩrarĩ ũgakĩheo mũhiki ũgathiĩ nake ena rumu nyingĩ mũno cia gũkoma kũrĩa anene mũndũ agĩthiaga na mũndũ wake wagĩkoma rĩu niĩ tũkĩingĩraga o handũ na mũhiki wakwa tũkambia gũkĩa ũkĩaria ndeto icio na njĩra ĩyo njega rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ rĩu wambe ũrĩa ikinya rĩrĩa twatigaria nĩ ngũmenya ũrĩa tũkwaria na mwana OCS nĩgetha atũhe enforcement tondũ tũtanakinya hau rĩ nĩ ngũbatara riboti ya rĩngĩ mũciari ũmwe kana aciari ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũcoka kuo nĩ wega woe contact ĩngĩ ya mũciari ũngĩaria na mũirĩtu ũcio no woe no ahoe mũirĩtu ũngĩ wĩ kũu namba cia mũciari wake akũhe ciake na akũhe cia mũciari wa mũirĩtu ũcio nĩgetha tũ contact aciari ũcio nĩgetha ona tũtana ndĩka story ĩyo ĩrĩ twambe tũcerere aciari acio twambe tũmenye atĩrĩrĩ what happened atĩ ciana nĩ megũneana na matimenya kũrĩa ciathiĩ merwo ĩhĩ ciana ciathiĩ cukuru gũthoma na matioe ciana ciao metwarĩre arĩo ũguo gwĩciria nĩ ĩrutĩte wĩra mwega na gwĩciria ĩyo nĩyo the next step nĩgetha ĩgũkorwo ĩrĩ njega nĩ ndona nĩ story tũkwandĩka almost half a page ya ngathĩti citũ nĩgetha
na na go corona basis sija ona through the, my investigation yeah I think me go to tidia okay ni dake na muno Mr. Kioni mudio na bere na mukiruta wiro ucio na ni joi ati ni go kwagitha twandika story yo gwiciria maundu mangi ni mekubuka ona ni mekubuka na riria twanyita father ucio agwera to father Bosco aretwo father Antonio Bosco ogwo tugihota kunyita Bosco na tunyite airetu acio riu ni tukuhota kurehe undu ucio riu andu ine wega nigetha ona aciari makimenye kuneana ciana oro ogwo it's not good ogwo thank you so much thank you tondu wa wira mwega thank you na nikio ndigu nikio nyendete gukuhere mwira maria maritu thank you thank you muno ni nguruta wira na njiranja niguo niguo kau kau horo ri ndito gukanea na wega na njiranja thank you ikena uigiririki mwega muno thank you muno muno mira go kwa kora karite ora karite ni ndwa oha haruti shishito na duke igere dikire na ido no dogi go guo ido iria de nacio uko na mwa Juma oni wa kinyi oh yani all types big you know it ekogwo no korwo ndu gugi kati uhitukire wone uhitukire guonie onoko ti umuthi we hitukira ndugure makija na mucio kuangaguro ukandea gukugarugura sawa karibu. Okay, go to Oka. Ona ugo umoro haha kui. Nyumo haha kui. Lo ugo wako ita kivete digi Oka ni. Oko ori. Ni hali riguwa la. Mungi koi wa kukiri ya tiriri. Hitia naru makanya makanoru. Detira. Ukore tu gedia mene no hedo geto hetanetie na mudu nduka makione tu ugo umuthi yagicenjirie muno yini ndio ndai ndage kwira mushuku andaguro na ngwiciria secrets ori kwaragia ndo ndikia ndo ona riu ona turawakira behind ndo ona tuthire nyumba ito na mbere tiko turarutira wira turarutira na thutha karumu gaka ni wako we acha gaka ndiko ero itagwa dark room akadi ona ra ka mono eni uraba basement ni tukoretwo tukio na taturathi ganwo guthiganwo omenyere muno dokare tigire ivi tukoragwo turugamitie itu ni sio ke Cyprian Madam Lispa Cyprian Basement, ni kuwa tuli. Ya, othe, ni maikuruke. Nie joe na wadu watada tutu, bena client. Ashia giothe, ni moke. Hei, buweshibuwa dali kuku. Hei, aya, ni moke. Na wone. Hei, ni umaka mia. Ono, uliguwa kani ya madabu mwajuma kani naku. Kataki mna idonza kamuno. Kayo ne todo no go chiraga gachoka imported de que ni weone eh ya ta ya todo ay upgraded my everything naru todo ta vera na internet ni no da we pe que mage todo ire Cynthia
I'll sail through the net. Security tight. Money to show it. Do they, you do? Money on the board.
todwa wino ginya to the information yake ndirai vete do ginya ni cia wira na no ginya to cihuthi hena kanyamuke haha kamera karia to thagira eh ugaka ri bienda tumenye uria we guikara nako tuyo kiwe kaine we kai to that so na mabana to guika ri tumenye uria I'm going to go to the house. Dore kwa bango ko introduce the customer ni jo kai na the customer ko father me ko eh tapi jo ana mo ni ko le ta ko he mo ni ko ta ko ma da lispa ya la la
Tobetodi. Je suis allé, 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 je suis allé